Baby top. Ndĩrerwo ngwethaga spiritual laxity. Oh, spiritual laxity. Ithuĩ tũtirĩ na contract ya spiritual laxity. Yes. Ithuĩ nĩ tũkũhoya Ngai mũno. Good to see you. Good to see you once again. As I was saying yesterday, I was waiting for you like nobody's business. Then you called me. Gĩtheko gĩakwa gĩtirĩ kĩracoka wega. Ĩka test. Wethe kawona kana kũndũ kũngĩthiĩ. Ona ti gũthiĩ. Gũtigwo ũtarĩ kĩndũ nda. Ĩkĩra kĩndũ. Pandakĩra niĩ wahũrĩra ndinetĩkia. Kwĩ maũndũ matakũhana. Mũrima Queen. Mũndũ ũrathiĩ Berlin, Germany. Hapana. Ndaiguire wanjĩra tiga ona niwe ũrathekia andũ. Na ukanikatia simu. But I'm good to see you looking good. Thank you so Very, much. very beautiful. Asante. You have lost kgs, I bana. tell you, Yeah? I think maybe 1 or 1.5 or 2, I think. It's a lot, it's a lot. It's all right. Yeah, you're looking very young. You're looking petite. When you look petite, you give them appetite, you see? Ay, ay, ay. Ooh, good morning. Good, Good to morning see you. and good to see you. Yeah, yeah. Karibu. Okay, ũgĩtũirie atĩa kuma rĩrĩ gana? Niĩ ndirĩ mũru, ndĩna Ngai mũno. Amen. Na ndĩrarĩ wa kũroka mũno. Ndĩragĩcoka ndĩragĩkorwo nĩ tũmaũndũ 1 2 3. I know. Gaka gatikĩrahingũka ka Odibet. Nĩngũgũteithia. No ndikĩrĩ na ũru. Yes. God is faithful. Stacy, good morning. Good morning. How are you? Fine, thank you. Good to see you. Looking Well, all well, healthy. thank you, I'm healthy. Yes. Yeah. Glory be to God. Amen. Amen. Kau no gatu. Nĩ mũcukani gwĩciria twĩ nake. Tũtirĩ Amechindwa. nake. Ah, tũtirĩ Tũtirĩ nake. nake. Tũtirĩ na contract nake. No, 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 Ndeciria no. nĩ ndoigĩte ndingĩrwara, no ndinauga ndirĩ na contract wega. Njuge nĩ ndahanda mbegũ ya good health. Good health. Amen. I'm healthy and I thank God. Amen. Good to see. No nĩ ndĩrenda gũgũcokeria ngatho tondũ waumĩra we nowe ũranjũririe nĩ ũhonire mũkũrũ ũraigua atĩa wakahare rĩ waititũ rĩ waititũ ndangĩũria wa igũrũ ahiana atĩa. Ndĩingĩretire no thimũ ya mũcio ũrĩa twatiganire nayo rĩ ndũrendaga ũhoro wakwa. Because I was like, you know, Yeah. food poisoning can kill you. Yes, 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 yes. Yeah. Yes, it's true. Especially white meat. Yes. White meat soup. White meat ti njega. White meat. Yes. Hey, it can kill you. Yes. Hey, niĩ ndĩrathiginire ndĩrathigina ndĩrarĩki kĩrĩa gĩothe kĩrarĩ mwĩrĩ Kĩũru kĩrehera. rĩu ndĩreterera Ngai aya aranjĩra harĩa gacũmbĩra arona mũthoni ndũrĩ ũrarĩkia aba ũikũrũke nginya belly aba ũtindĩke we wakiugĩte nĩ 99 years. Yes. Koguo ndĩkĩrĩ mwega. Nĩ rũciũ. Na mũndũ wothe ũraigua atĩ nĩ araigua mwĩrĩ ũmũhinyĩrĩirie, divine healing Amen. is your portion. In Jesus' In name. Jesus' name. Yes. We are strong and very strong. Rĩu nĩ kĩĩ kĩragũkenagia hau? Niĩ ndiaimaginaga. Ndĩreyũririe atĩrĩrĩ. Na ndĩrakũria niĩ ndihithaga maũndũ. Ndĩreyũririe atĩrĩrĩ, Baby T, Mũrima Queen. No thaka ũcio wothe. Ndĩranjĩra ndĩrakwarĩria ndĩ ndakora ngomeire gataurũ. Ndaiguaga eko. Ũranjĩria ĩtagwo atĩa thibitarĩ ũrarĩ? Home care. Waca. Home care ti thibitarĩ. It's a retreat center. Ĩ kũu ti kuo. Oh, kũu ndĩndagĩ. Tea master. Nĩndagĩtukanirie story. Kana nĩkĩo tũrohwo. Nĩkĩo roho. Kũu nĩ kwega, kũu kũrarĩ kũrarĩ kwega mũno. Oh, ĩĩ. Ndainũka ndĩreciria mũirĩtu wakwa alifanya ile kitu. Ndĩreciria ndiramarĩhĩte. No ndagũkĩũrio. Oi. Gũtikĩagaga ũguo. We are happy you are good. I'm fine. Nĩkĩ kĩrĩa kĩũru rĩ nĩ kĩraumire nda. Rĩu ũgwĩkĩra indo fresh. Nĩ ngwĩkĩra. Ĩĩ. O kahora o kahora. Yes. To Ngai nĩ atũrathimĩte. Amen. Na Ngai nĩ mwega. Amen. Amen. Otherwise ũkĩhiana atĩa? Ithuĩ kuma rĩrĩ kana tũrĩ o kuo wega. Mũrarĩhana manyarĩ. Ĩĩ tũrarĩ na manyarĩ. Nĩ aratindĩkire. Aratũtheca cindano. No nĩ arahũrire aranjĩra yuraga kĩaga. Ĩĩ. Ndakĩenda ũhoro wa gũcanjamũka. Nĩkĩ na nĩguo atũteithirie? Njĩrire, anjĩtaga Esther, yurage kĩaga nyamũ ĩyo ndikamĩenda. Kwanza agũrũki me hau mawakiri acio nĩ arwaru na gũtirĩ watho Ona marabuata. matiramũthikagĩrĩria. Ah, ndangĩenda. Kwanza Atĩ amenyerete atumia horeru maroka haha morio kĩũria magacokia, magacokia ũrĩa arenda, akamahoera na makarĩra. Rĩu aramba aracemania na macambĩki arwaru othe. Nĩ Mathare Express, amwe nĩ ndawa cia COVID, acio angĩ nĩ karaikũ, acio angĩ ndũngĩmenya, no mũndũ wokĩra o ũguo na kũu Iran. Ĩ arethwo handũ ha gũtindĩkĩrĩria maũndũ me ngoro. Arĩkania na ũcio, mawakiri namo maroka wakamfanya hiyo kitu, arainũkire mũndũ ũinamĩte ngoro. Nĩ arathomeire o ndagĩka cigana ũna, about 16.1.2. No ngakĩmwĩra nĩ arageririe. Amen. Mũthenya gũthiaga ũguo. Ĩ nĩ aratũtwarire wega mũno. Ningĩ ũngĩũka haha warie ũguo kahora, ũikarie ũguo, "Oi, Ngai, mũrarwarire kũ, mũranyitanĩire kũ?" Andũ nĩ magũkoma. Ĩ gũkũ andũ mendaga gũcanjamũka. Thaa ici ũmenye nĩ hĩndĩ mũndũ wĩ harĩa Naivasha Ĩni. araikia nyamũ na athiĩte nginya Rwanda. We yes. Na nĩ turera. Yes, arenda mahanjam. Nena mahanja. Rĩu tũgagĩtwarana ũguo. Thank you so much, my brother. Thank you. My darling brother. Ĩ na twakinya handũ Manyarĩ. nĩ gũkũhe kamũcene gake, twakinya rĩu ha mũcene o kaiya. Ngai. Atũtwarire wega mũno mũthuri ũcio wa njanjo. Nĩ mũrakĩrĩire ngima na nĩ mũraririkana nĩ ndirĩ kuo kuma Thursday. Thursday ndũgakorwo kuo. Rũciũ waumĩra nĩguo Ndĩkuo rũciũ, ndĩkuo. Rũciũ woka rĩu Ah, waumĩra. ndĩraigua ndeo ĩnjikarĩire mũno. Hakuhĩ hũre na nĩ ndĩronire mafans matige gwĩtua hau, "Oh, thank you God, thank you, you're back." Nĩ ndĩramonire makiuga njohwo diaper na makogo, oh, ah, kumbe hata si mgonjwa, kumbe ni kuhara. Ujue hiyo kitu inaweza kutuma We, na kũdehydrate mtu. Kwanza ndĩrakũimaginaga ũdehydrate we. Ngakũiguĩra tha. Arĩa othe matana maranjĩrire ũru, nĩ ndamuohera, no Ngai akĩrĩ o kuo. Na nĩ wega kwĩ Ngai ũguo aretĩkĩrire ũendece wĩ gũkũ Kenya. Nĩge ndingĩrĩa kĩndũ. Manyari did a very good job. Yes, and God bless you. Thank you Manyari. so much, my darling brother. Rĩu Wandĩke hau. itanathiĩ nĩ ngũtiga ndagĩkwĩra ũhoro mwega wa Spencer. Oi Ngai. Tũkũhuhia gũkũ. Rĩu o watua kũrĩha mbirũ nĩ ngĩthiĩ. Ĩ, o ciothe. Tondũ ira ũrarĩ na mũnyaka mũno. Yes, ũgĩthiĩ Berlin ũrenda gũtiga watwĩra atĩa? Nĩ kwĩna ngima njega ya Spencer. Berlin, Germany, Frankfurt na arĩa othe makauma ng'ongo na ng'ongo, nĩ ndĩramũkuĩra mũtu wa Spencer. Wa ngima wa Spencer. Oh yes. Yes. Ndĩrawoha wĩ ũguo wĩ bara wĩ bĩrũ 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 bĩrũ. Na mũtu nĩ wa Spencer. Mũtu mwega, mũtu